no ndeteithio maundu ndacokire kuona maundu makihinga maitho tondu ndakorire antaidezia no njike tondu uteithio njire naguo njire nini guteithia no mwira guteithĩtie kana ngunengere kiria ngukune nawe mwira umite guku wiki uria ngukwira even in a day sometimes no ciringi almost 5,000 2,000 hari muthenya wakoma ni natumia igana ino kwa nginya ndega sometimes nirathikija na tanano uguo tondu tarau nitamera nitamera ndaga mam akonora niroragira turagwetha thena uru nawe no coke yote na uru we are missing you and we want to see you back nakajuga nakijete handu ukona riu nginya no ndirute muoyo at certain point o highway ni nyerete kuthithia ngari maita maroro matatu uriona riu ndagete kwetha uteithio ndirona ngikara handu uguo ngaigua nimefika mwisho kabisa. Yes, ngunyitage ni muno mwireri wa Nyarari ya Murang'a na undu wa mbere nyambe gucokire ngatho cia mwanya ni uthiaga na mbere na ukorwo kirorera tabarira citu iria ngwiraga ni tabarira wa mbere cia gukwendio kitia guguthomithia cia gukuhengera umenyo ona ho tugarehe tabarira cia gukorwo tukiarĩrĩria maundu maria makoretwo magithie na mbere magitugia ona cigie uteti na muthenya wa umuthi rina rugano rwa kieha muno makiria na ica ikuhi ni gukoretwo na maundu megie magerio maria makoretwo makiingira thiini wa aciana citu kana ugakora mwanake ni arakorwo akinyamarika agakora ni aranyamarika agakorwo akihuthirwo ni arume aria angi kana agakora ni arakorwo akihuthirwo ni atumia aria magikangitie tumiaka na amwe agakorwo na tikwenda marakorwo makienda indi ni hihi taringi mathina kana maundu maria marakorwo makigerera ugakora ni makorwo makiingira thiini wa magerio mau nigetha magikorwo magisurvive thiini wa uturo wao riu ni taruo rugano ruria twina ruo muthenya wa umuthi na ndikiri na mwanake ukiria hau rikoretwo kigerera karugano kana o kamuturire kegie ruo na tugukorwo tukiraniria nake tumenye aumete ku na tumenye hihi rugano rwake ruhana te ni thitagwo ya Nyarari ya Murang'a nyambe nyite mugeni wakwa ugeni karibu sana wambe geithie mwiroreri no twire umite ku mwiroreri wa Nyarari TV marita makwa njetagwo Zakari nimete mwena wa Nyandarua no riu raika guku mwena wa Kiambu undu wa ugietha uboco na riu muturire kihota kwenderea na mbere taringi Zakari no nyendie tutaririe umite Nyandarua mwena uriku umite Nyandarua mwena wa Gibibiri kundu kwa ciarĩirwo ukarererwo ugathomera kundu nikuo njiarĩirwo ngarererwo na ngathomera ku miaka igana ona ngaga riu githomera kwangira kurikiria riu mwena wa Kiambu riu Kiambu mwena uriku Kiambu mwena wa Gatundu wow koguo no wikarite Gatundu njikarite ku Gatundu warikia cukuru ukwambiriria gwika atia ndarikia cukuru ni ndambire ngithie college ngithoma miaka ya rora iri no ndihotire kurikia mwaka wa mwico ni undu wa mathina ma haha na haria undu wa mbeca na maundu mangi maingi wekaga kothi iriku wekaga kothi ya automotive and AutoCAD engineering ni maundu mariku macio maingi urauga magiukire kurikia maundu ma kimbeca uguo riu family uguo riu family go maundu ma family uguo ni maundu confidential kana ni maundu ngigicira mage kajuga mage ni confidential reke kamaikari othe iri tondu riu okay riu ri ndukurikia cukuru ndukurikia automotive ugwika atia ndarikia ndanjire riu ndacokire na mbia gucoka na mucii kuria Nyandarua kana asa kana Kiambu riu ni mwathama kuria Nyandarua o muri anini kajuga ndari o munene mwathama Nyandarua moka Gatundu niki
tondu ku nikuo nyenda tukaraga na my shows ni ndakinya handu nie yora unigati kugia ni unige muciari ni soso ni munani akorire bakocoka na yabe gikae na mukuru yo gecoka na kwe mukuru riu ngo tukaraga nake riu ngo nakire ngirikiria cukuru au ndarikia cukuru ndathiru ndauma ndari mwana kurikia college ndacokio na mucii no ngeji kuta mawira ma mucii uguo ngeji kugura ibarua ku o kakaida kana ndahotire kuruta riu muragicokete riu maundu makihandike maria mahandike riu matumire atiga nyume na mucii na ngucira maundu macio nimo matumite tukorwo twi haha hita ringi riu no tuhengere karugano wacoka na mucii uria gwacokire gugithie na mbere reke njuge ndacoka na mucii maundu mathirite iterigirire tondu nakinyire handu riu ukenda kwa family ajigucanio cia indo ici cia thi no hakinyire riu handu nginya ngiona ni family ni ya riu ni my uncles uguo mambia ngucanio ya ajigucanio uguo cia indo migunda kana hakinyire nginya handu hakinya riu nginya nake riu nake nginya riu hakinya mukuru akimana wa kuma na mucii mukuru waku tondu wa ngucanio ino ya mugunda tai gwathire atia riu nigetha nginya riu mamu wanyu akinye ni aguthie au ndingimenya kini muno ya thiini muno tondu ona goru moka makaragia magore makuga nginya it reached to a point that yokuya mukuru akaje kutuka ni wa kurwara au maundu macio macongirire nginya mirimu imwe gugu riu akinya no wakumagara na ndakiona riu mahana uguo na ciana citu na tondu nacio hau uguo riu ngana ndigikara hau tondu riu ndahota ikaninge hau nago maundu matheruke makiria riu ngwenda gutaturwa matu makumagara riu ngioka na guku nira ututware o kahora kahinda twinako kahinda ni gaku ututware o kahora tia gututengeria nigetha mwirorero na wi hau ri anyite rugano ruru uria rurathi ndira gucokia thutha gucokie nginya haha no iga your brothers your uncles that is brothers to your mom ni mambia ngucanio ya mugunda hihi ni mugunda matigirwo ni marenda kugayania kana ni atia kurathie niguo mugunda matigirwo marenda kugayanio ri riu mamu wanyu ni kwagaga kugairwo kana ni kuria maundu ma maingiha nigetha ona nginya riu ni akuma mucii kana ni haria akinyaga hari yani kureretwo riu ni gwakeri riu tikwenda kuneo matirenda we kuu arenda aneo kundu kungi okay gwakinya handu watwira ni auma mucii akiuma mucii taringi ni agutiga amwira ndathie handu hana kana acha tondu ngiumaga thabari uguo watu gutire mundu tondu ni ndokire rucini rumwe kwari rucini rumwe uguo akwari rucini rwa Monday kwa mundu okiraga kama kawaida ikora ari kuo ekuhura thimu ndiathiaga through muthenya ucio ndiathire through yothe twikarire muthenya matinda ndaikaria ngikaria thimu ndiathire through we reported the matter no nyamuthi uyu tiro turona nake kwari ni ri hindi iyo mamu wanyu araumagara it is 4 years back from now 4 years from so kwari 2021 2022 ko riu ri ni ora ni mona ni ikara muthenya wa mbere wa keri wa gatatu mwari owe na mamu wanyu mwina ciana cianyu kana nowe tu mwana kwanyu atana brother na sister aigana kijuga ni eri we niwe mukuru maigana atia kijuga umwe almost 8 years hapo hivyo nzoga anaelekea 17 years aya muciari waku ni athie mutire na baba okay ni athie riu ni watigwo mucii na your two siblings na your uncles mario kuo nao aka omeka na mataoni ni uguo no kamoka uguo ndi gukamoka kuria mucii ko mucii moikaraga o mamu wanyu na ciana cianyu aya mamu wanyu ni athie ndiamenya muciari athiite kahinda ko gatige ikoragwo ge kahuthu uguo taringi muturire ugukorwo hana ate hinda iri mamu wanyu athie riu ni watigwo na ciana cianyu kaje mutwere
kama kawaida tumuhota ndo riu muramya muciari hano muhota guteithania uguo kiria urona na kiria arona at least you support na kinya haru maundu atugoto gweka huthu ndageithia guikara nging'ang'anaga ngetha mathome mone gia kuria kinya haru riu ngiona maundu ngacagi matirathi wega na wathi handu wathi uguo ukaigua no kunyururio uranyururio uguo ni andu riu gitumi giatungire riu nyumera kuu riu nyumagari uguo njoke ngiona ukana ni gukiona miaramano hanini ciana cianyu ni gucicokia Nyandarua tondu riu ndugukimatiga marika kana gugucoka guthia atia asa njamacokia Nyandarua na maikaririo kuu ngimethera kwa my friend ko twathiaga tuguta wira uguo kuu nikuo mahostirwo ana kuo maigara nginya umuthi uyu riu woka na guku riu taoni we riu uka kwihania o ta arumia aria angi no ndajire kwihania ta arumia aria angi twetha mawira haho na hari ngiothaga gukwita hau kabere kuona ngiona wira handu ngiruta uguo ruta wira wa mukawa ko kwa mieri igana ona uguo ngitwara nao wega nginya handu hakinyire riu ngiona matira mathia kundiha nginya riu gikinya handu point ngiona riu kaba kumagara woka na guku ri tondu I believe umite na kuria mucii taringi ona ndiu kana wina murata uguka gukuhost kana uguka kwambia guikara ku reke njuge ndoka na guku ndioka ati mundu ndoi no ndoka ndaugire o ta arume aria aya maman ndokire na reke njuge ndamenyete mbeca maguku nĩ marĩ very difficult no nĩndageririe ũrĩa ingĩhota tondũ ndiakenaga gũikara mbĩtĩte na thicindĩ gwa gũikara no harĩa kũgeria haha na harĩa amwetha kũmĩrĩ yakwa rĩu hena harĩa thondekete o gũkũ tũ street-inĩ ũguo ndauma kũrĩa ndauma kũhũra shughuli ciakwa ndona kĩrĩa ndona kĩnini ngoka ngaikara hau ngakoma ngeterera rũcinĩ gũkĩ ngarokera shughuli ciakwa koguo o guku guo koguo ndũrĩ na nyũmba specific aca nĩ handũ thondekete harĩa ũikaraga nĩ handũ thondekete ũguo na karatathi ũguo no njikara tũindo twakwa ndathiĩ ũguo ndathiĩ ndahũra shughuli matano marĩa ndona ngagayania ngamatũmĩra na ngatigwo na kĩrĩa ngũtigwo nakĩo njugaga ona ndona cianda icio no njega na ningĩ ndona nini gũkĩra icio rĩ ngakĩmatũmĩra ngiuga atĩrĩrĩ rũciũ nĩ ngona rĩu ona gũkinya handũ yani kwa time nĩ ngwambia tigĩrio nakĩ ngona ona kĩu gĩa kũrĩa ndirarĩa ũguo nĩgetha ndĩmatũmĩre ciana iria cianyu rĩu na rĩu niĩ no hote gũ survive at least ona maĩ no ona magĩrwo kũu ũrĩa maikara no maretio no nginya rĩu meke atĩa mathome wauma na kũrĩa mũciĩ rĩ nĩ woka nĩ wetha handũ wathondeka harĩa rĩu ũraikara nĩ wathi wona handũ wĩra waikara mĩeri igana ona ningĩ waga kũrĩhwo hĩndĩ ĩno rĩu ũracabi wate nginya harĩa ũguo nĩ ũrakĩrĩa harĩa ũguo ciana nĩ ũracitũmĩra kĩndũ to watĩra ndũrarĩhwo reke njuge hĩndĩ ĩyo nĩndarĩtie no marĩa maikaga nake ngĩmwĩra ti kwega akĩnjĩra nĩ sawa nĩ agũkinya hau ndĩmakinyie na akirĩrĩria hau nĩ andũgamĩrĩire no o ũguo rĩu ndĩ harĩa ũguo nĩguo ndakinyire handũ rĩu nĩ ngĩona maũndũ matirathiĩ ũrĩa gũbatiĩ no ndoire action ndamba ndauma kũu ndathiaga kĩara-inĩ gĩa Gĩthũrai na hihinya mbegũ cia makorobia ngendia mbegũ cia makorobia na mĩembe ngendia ngona kĩrĩa ndona kĩnini rĩu nĩho ningĩ mũtũrĩre wahana ta wanjia kũgarũrũka rĩu ningĩ o gũthiĩ o kahora rĩu up to now ndiakorwo ũcio ndarutire for almost 1.5 months ũcio wa kũhihinya ũcio wa kĩara-inĩ nginya rĩu kinya market rĩu ya indo icio cikĩaga rĩu ningĩ harĩa yagĩire rĩu ningĩ nĩho ndonire rĩu maũndũ nĩ manjia kũgarũrũka rĩu makĩgarũrũka ũguo biũ to a point nginya rĩu hagĩkinya handũ rĩu ngiuma mwena ũcio rĩu rĩu nginya rĩu ngĩũka mwena ũyũ ũngĩ
wethambia na mĩena ĩrĩa rĩu ĩragwo it is not good. Wa pole sana mwĩrori-inĩ wa kĩigua rũgano rwa mũndũ gwĩtwo atwĩra nĩ Zakari ũrĩa rũgĩkoretwo rũkĩhana no ũrĩa ũkoraga mĩciĩ-inĩ kwĩna ngũĩ ya mĩgũnda, mũciari wake akĩrwara, agĩcoka mũthenya ũmwe akĩona ndakũhota ta rĩngĩ gũkorwo makĩgucania, akiuma ũguo na magũrũ agĩthiĩ nĩ mĩaka ĩno kuma rĩrĩa aumire mũciĩ agĩtiga ciana ciake ithatũ, Zak arĩ the first born. Rĩu nĩwe watigirwo mũrigo wa gũkorwo akĩrera ciana ciao, makĩgeria kũmetha na makĩgeria kũmwetha, makĩhũra riboti police station no ndaigana gũkorwo akĩoneka. Ina Zaki akiuga rĩu nĩ akumagara nĩgetha agĩkorwo agĩethera ciana ciao, na watwĩra ndwahotire gũkorwo ũkĩmatwara na kũrĩa mũciĩ nĩ ũndũ wa ngucanio icio, na thaa ici ciana ciao cihũstĩtwo nĩ mũrata wake kũrĩa mũciĩ, koguo oka na gũkũ agathũkũma kĩrĩa ona agakorwo akĩmatũmĩra. Zak nĩ watwĩra mbegũ cia makorobia na maembe rĩu nĩ ciaga nginya rĩu maketi, rĩu nĩ waga wĩra biũ, ũkĩingĩra mwena ũrĩkũ? Kanjuge rĩu ndanjirie hokire mũtumia mũthenya ũmwe njikarĩte handũ ũguo Gĩthũrai kana gĩa 44 ndarĩ Gĩthũrai gĩa 44 hokire mũtumia mũthenya ũmwe, mũtumia ũcio akĩndora ũguo akĩrũgamia ngari tondũ harĩ na kajamu, ngĩona ndĩna ihoru mũno, ndamũheire story yakwa akĩnjĩra nĩ akũndeithia, but no ũteithio ũrĩa onire agĩndeithia, akĩnjĩra nyingĩre ngari tũgĩthiĩ, akĩamba akĩngũrĩra irio, no nĩtwathire mũkawa-inĩ ũmwe, no ndakinya tondũ kwarĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ, rĩu ngĩmũria rĩu gũkinya kĩndũ thaa 1:30 ngĩmũria rĩu ũnjĩre nĩ ũkũndeithia kũrathiĩ atĩa, akĩnjĩra niĩ horere o ũguo nĩamenya ũrĩa ũteithio ũrĩa akũndeithia naguo. Nĩtwaikaririe o ũguo ngĩetereire, no njetereire ũteithio maũndũ ndacokire kuona maũndũ makĩhinga maitho, tondũ ndekorire atarĩ ndeciria no njĩke, tondũ ũteithio anjĩrĩire naguo anjĩrire niĩ nĩngũgũteithia no mũira ngũteithĩtie kana ngũnengere kĩrĩa ngũkũne nawe mũira umĩte gũkũ wĩke ũrĩa ngũkwĩra. So that day yanire ciringi 5,000 yandũmĩire, ngiuga rĩu wega thengiũ nĩcikũndeithia handũ, no gĩgĩthiĩ kuma akĩnjĩra ndũngiuma ũguo. Nĩtwagianire tondũ nĩanjĩrire tũkome nake, na nĩtwagianire for almost an hour, to a point handũ rũkinya nginya nĩoya kahiũ, na rĩu hau nĩho ndekorire ngĩka gĩko kĩu. From then nĩngoretwo ngĩka kĩũndũ kĩu for mĩeri ĩigana ũna, na rĩu nginya ndakinya handũ rĩu ndĩrona ũndũ ũcio nĩũkũhinyĩrĩria mũno. Tũtware o kahora mũtumia ũyũ muonana nake Gĩthũrai, agũtwara handũ mũkawa-inĩ, nĩ mũkawa wĩna kila kĩndũ nginya ũrĩrĩ nginya kĩ kana? Reke njuge nĩ mũkawa, somehow a restaurant. Nĩ mwagĩtwarana nake ũguo, nĩ mwagikinya na wekora nginya rĩu nĩagũtũmĩra 5,000 na nĩwekora nĩweka gĩko kĩu, kana nĩ mwakũmania nake. Aya mwarĩkania nake rĩ, nĩ mũgũthiĩ na mbere na communication kana ũcio mũgũtiganĩra nake hau? Reke njuge mahĩndĩ nĩambire akĩnjĩra ndikere mũndũ na ndigatice kũhoria thimũ, tondũ ndahoria nĩgwĩka gĩko gĩtarĩ kĩega. So ngĩamba rĩu hau nĩho ndambire gwĩciria, ndauma hau nĩho ndambire ngĩamba ngĩciria ũrĩa ageria kũmaanisha, na ngĩgeria communicate, ahũraga thimũ ndioyaga, akandũmĩra message ndiacokagia. Hau nĩho anyandĩkĩire message ningĩ ya kũnyandĩkĩra guoya, kũnyenderia, yani ya kũnyenderia guoya, akĩnjĩra nĩweka kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. No ndamũire thimũ thikũ cigana ũna, no akĩnjĩra tũcemanie, no ndietĩkĩrire, ndiathire. Akandũmĩra mbia, atĩ fare, no niĩ ngamũcokeria, tondũ kaũndũ kau nĩgatũmire nyambe ndĩcokie ngatho mũno handũ haraihu mũno, ngĩciria gĩko
ta muciari uguo mutumia ucio urona tari ena ta miaka igana uguo ngajuge also aina miaka almost 40 something uguo kuelekea 50 no nginya riu nigirike ayuko uguo ndikana kontrakire akingora ejo ntwathire na ndege wake almost a week ugikara gwake almost a week ndari na muthuri ni haro nginya riu athokinya haro riu ningi maundu mathuke biu ningi tukira tuikikanagia tondu ona ngitetigaga hinga uguo no nakinyire handu no hindi no ikara gwake riu ri ni umuhete rugano rwaku hindi ari na full copy riu ni arakuhengera mbeca ugatuma kuria hindi uraikara gwake andi ndatumaga niwe watumaga ni aratumaga riu nginya to a certain point riu o hindi agitumaga uguo muthenya umwe akiuma kana ni kuhinga gate no ni chance ya gucomoka undu umwe niguo ndaumire kuu na ngicenjia nginya namba ndatumagira na namba iria ari nayo no riu watwira ndugutigithiria hau ni ukorete o maundu ni mangi ta mau riu thutha ucio ri wacenjia namba wacenjia raini taigia riu uri uronaga riu ni wathira mbeca ta ringi iria gutumire ni ciathira ucio korwo ni naku ngajuge nakinya handu ningi ngiona oro gakinya handu akahe mundu mbia tondu akinya handu ngiona nima ona tondu ningikire ri ende kora in such a situation ri ni wataithika ri lakini hata guthii uguo na ndeithike bado getha era citu cikiona gia kuria na gia kwihumba ciona gia guthoma wakinyire handu ngiona umwe hena umwe text online tondu apostega story gakwa kuu uguo akiri text ucio nake ni gwamenyaga ni ndathiaga uguo akanenga ciringi 500 watuonana nake riu muronanira gwake kana muronanira ku oya aigi twakoragwo nao maroyaga rumu kana ugathii uguo even in a day sometimes noraria ciringi almost 5,000 2,000 hari muthenya wakomania na atumia igana ino ikora nginya ndekora sometimes nirathi nginya na 8 uguo tondu tariu nitameranaga tondu akorwo no uyu akiuma aikathingi ta mathaa meri uguo uyu ungi agagwetha pole sana koguo magwethaga na namba riu ni after wa post rugano rwaku kana gwathire atia riu tondu hindi ino wakomania na wa mbere na wendo ndwari na riciria riu no riria uteithio wake riu wakorirwo ngithira kana ukiona ni urehia ukiamba ugitigana nake wa post rugano mutumia ungi agutext na agikwira muonane riu ni watua itua riu ni rebunjikagio ni getha at least nyone gia kuria na ciana citu kana no rakinya riu ngitua matua macio wambiririe riu gukomania na atumia riu nio maragwetha tana ni urametha nio maranjetha no guciria uyu umwe uyu one text ri guciria no werithia arata ake guciria ni kaundu makoragwo nako o mundu arakuhengera matano hari atumia acio gutiri urakuhengera ta ringi 1,000 uguo kana mbeca ci iguru gutiri othe mani ya ciringi 500 na riu hindi no murathi gukomania nao ri ta ringi ni urageria ukahe mundu rugano rwaku wone kana no waguteithie kana we uguthie no getha wone kiria ukuona reke njuge othe nimakoragwo makimenya rugano rwakwa wakahinda kau no uteithio manjira mangirithi naguo no ucio wa gukomania na no guteithio manjira mangi mwiro uyu ni wakigua rugano uria rukihana maundu maria ciana citu ikoretwo ikigerera anake aitu ona airitu aitu na by the way ni gukoretwo na andu makoretwo urakora arume wanacemania na ta ringi mundu rume kana no atumia ucio ucemanagia nao reke njuge arume ndacemania nao aingi muno but ni arume ni resist kabisa waroko ndaguira ni karume asa pole sana riu atumia aya ri maroka magicokagira riu aya ni meranire arata oikaranga uyu mugathi na uyu oikaranga mugathi na uyu ntaba ntebo
nä tatä imtä gwäcokera gwäcokera å guo å gå koma nä na atumia kahinda kaigana atä Ngajua ndaikara almost 3.5 months now. ngå kinyä ria å må thä å thaici nä njikarä te å guo tondå ndona maå ndå marä a marathiä na mbere ngä ona ndahota gå kinya handå ndä kore hatä ka-inä njå rå rä no ndanjirie rä u kwanji kå maå ndå macio kweheri namo å guo å rä a manjethaga nayo namba ä yo ngä cenjie ngä kana namba ä ngä ng'eni kä anji rä u gwetha å teithio kå rä tofauti kå rä andå igana ona anyonaga gå kå online but ndionete matunda rä u nginya handä ndakinyire ndakwandä kä ra rä u message and at least nä wahotaga rä u nginya gå njokeria at least andå arä othe ndä andä kä ire arä a mekaga streamline ä no ya kä ya live å ya online we nä wa mbere kå respond yacoka marathomaga å guo with no respond watå ra nä mä eri ätatå rä u kuma watiganä re na å horo wä giä atumia nä å gä komanä tie no o gwa kahinda mä eri ä yo ätatå ha mweri ä yo ätatå rä u å koretwo gä ka atä a tå ngoretwo ngä ha tå barå å guo tå nini cibarå ciakä gathiä thoko å guo gakwati mä rigo å guo pore o gakuä ra andå indo no rä rä a kuo no ndä agereire gwetha mawä ra å guo no o ndathiä handå makoma gå ti kwega mä rigo yakuo å guo okorwo nä wakwä ra må ndå akorwo ciringi 30 ågakorwo ona mbia orona ndå kä nä ciraigana ona most of the time thiaga rä u icio kä enda ona må thenya å cio ndåmaga ngamatå mä ra ci ciothe nä igetiga itarä gå thoko ningä nä å kora marigå å guo å karä marigå å guo na mä embe icio nä cio tuä kä te irio ciakwa up to now marigå na mä embe icio nä cio irio ciakwa nä kä ndä rarä a rå cinä kä ndä rarä thaa må gwanja na hwainä no nä ngiuga atä irio cingä nä nyonaga no for those ndikoretwo ngiuga atä no thiä handå guo njikaethe atä ndä aca tondå icio nä cio njå irio ciakwa na gå tirä rä u mbia citirokioneka kama kawaida rä u kuma wauma na kå u må ciä na gå kwa tondå rä wanainå ka aca ndå rä wainå ka kuma rä rä a wokire na gå ndirä ndainå ka rä u tå njikaga ithabu wathi wona kä rä a wona fare ndå kuona na nyama tå makwa ndå kuona na ningä rona ndå ngä thiä kwene moko matheri kwa ihinda rä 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 a mä aka ä no ä na rä wanaikara å guo tarä ngä å kageria gwetha yua mam å guo tarä ngä na thimå kana kå mwetha na magå rå but citia through ko way off kwa na thaka hakuhĩ bado inakuwa tu bado iko hakuna ina communication na magå rå å guo hata nitwekete nginya poster akaposta online but ndikotegire maciaro tarä ngä no twä re mamu wanyu etagwo atä a ahana atä tarä ngä må ndå wä hau angä muona å ratwä rorera harä å guo ngajuge etagwo Helen nä må thoni Maina marĩtwa make mothe nena mä aka ta igana å guo na hihi kä rå gamo gä ake kä hana atä nä må ndå young I think anaelekea 45 years ni brown in color ti må tå gå guo ningä yani ako medium sawa no nyende baithe woe kanya gaka tondå ndå kana mamu wanyu tarä ngä nä eroragä ra gå kå kwa Nyarari tarä ngä angä korwo nä arerorera hihi å ngä mwä ra ciugo ta irä kå guo mam akonora nä roragä ra tå ragwetha thena å ru nawe no coke yo tena å na å ru we are missing you and we want to see you back aya sawa watira etagwo Helen Muthoni Maina å ngä korwo wä harä a å rä ciana ciaku ikoretwo igä gwetha nä irateceka and you know ciana mä aka ä na ä hetå kä te mwana atarä na mamu wao
na nĩgwa nginya maũndũ marĩa mwana wakwa agĩkoretwo akĩgerera angĩkorwo nĩ wĩroragĩra kana mũndũ tarĩngĩ ũĩ Zack kana nĩ oĩ hihi kũrĩa mamu wao angĩkorwo arĩ nĩ wega ũmũkinyĩrie ndũmĩrĩri ĩno ũmwĩre mwana wake nĩ aramwetha kana ciana ciake nĩ iramũbatara kuona kuma athiĩ nĩ ikoretwo ikĩgerera maũndũ maritũ mũno na tũgakĩhoka Ngai mũndũ gwĩtwo Zack maũndũ no marĩagĩra na pole sana. I know it's such an emotional story koguo mwĩroreri wĩ hau rũu nĩ rũgano rwa kĩeha mũno na ũngĩona kwanza mwana wa kahĩ kana mwanake ekinyĩte nĩ kwĩyaria akoragwo agereire maũndũ maingĩ na nĩ wakĩigua rũgano rũrĩa Zack kana maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera nginya arakinya handũ arauga rĩu niĩ njethe ũteithio wakwa kũrĩ thĩinĩ wa online kana reke ndĩyarie ndahota gũteithĩka ona njĩra o ĩmwe kana igĩrĩ. Zack tarĩngĩ nĩ harakinyire ũrona rĩu niĩ reke ndĩyarie rebu ndĩyanĩke heane rũgano rwakwa nyone ũrĩa gũgũthiĩ. Nĩ harakinyire nginya ũratua itua rĩrĩ? Reke njuge nĩhakinyĩte handũ ũkona rĩu nginya no ndĩrute muoyo at a certain point o highway-inĩ nĩ nyendete gũtwarithia ngari maita maroro matatũ. Ũrĩona rĩu ndagetwo gwetha ũteithio ndirona ngaikara handũ ũguo ngaigua nimefika mwisho kabisa. No ndĩrauga njethe ũteithio for the last time. Ũteithio wonekane sana waga there is no need. My brother and my sister go hore thimo ndĩmere pole wang'ang'ane tu juu maisha nĩ maritũhĩire mũno so wanaginya hatirĩ hakuna reason ya kulive tena ndagĩa na mĩnyararĩko ingĩ mũno. Pole sana na ndingĩkwĩra nĩ atĩ it's such an emotional story mwĩroreri ũngĩona mwanake akinyĩte handũ ta ũkaigua nĩ ageretie kwĩruta muoyo na no igua maũndũ marĩa akĩgerera no getha kuona ciana ciao igĩ-survive nĩ rũgano rwa ruo mũno na Zack ũndũ ũmwe ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ kwĩruta muoyo it's not an option na ĩyo tiyo mathĩna marĩa ũgereire hau tiho mũico tondũ andũ managerera mathĩna maingĩ na makahoya ũteithio ũkaga no mũthenya ũmwe tu Ngai akamakĩithĩria mũthenya wa kĩrathimo na mĩtũrĩre yao ĩkagacĩra. So mimi kitu ya kwanza naweza kuambia ndũkanecirie ũhoro wĩgiĩ kwĩruta muoyo ona ũteithio waikara no ũgoka na no nyende tarĩngĩ mũndũ tarĩngĩ ũratwĩrorera harĩa angĩhutio nĩ rũgano rwaku mũndũ angĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ hihi mũndũ angĩenda gũkũhengera wĩra mũndũ angĩenda gũgũteithĩrĩria watwĩra ciana cianyu no irathoma ũmwe class nenda grade 5 na huyo mwingine wengine form 4 na ni marathoma na ni school fees maruta kana mathomagĩra cia public nasome public na nĩ wakĩigua mwĩrĩ marĩ ona ciana irathoma bado nĩ irĩbatara tarĩngĩ uniform ũguo ona oigua marathomera thukuru cia thirikari ona kuo no metagio indo ta mabuku ũguo. So tarĩngĩ mũndũ wĩ hau na no wende kũnyitĩrĩra mwanake ũyũ no ngũhoe na through namba ĩyo ya Zack no nyende ũheane namba yaku Zack nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩkĩra harĩa ũguo mũndũ ũngĩigua nĩ wahutio nĩ rũgano ta rũrũ. Zack nĩ ta your brother, he is a very young by the way toguo ũrakĩkorwo ũkĩmwona nĩ mwanake mũnini mũno no nĩ wakĩigua nĩ akĩgereirie maũndũ maingĩ mũno akageria gwĩka maũndũ no getha atigĩrĩre ciana ciao ararĩra ciana ciao mũno nĩ waigua ona harĩa aikaraga ona ndaikaraga nyũmba nĩ handũ athondekete ha gũkorwo agĩikara. So Zack naweza penda upeane namba yako na ũhoe mũndũ wĩ hau angĩenda hihi gũkorwo agĩgũteithia na wĩra tarĩngĩ wĩra ta ũrĩkũ ũguo. Mũndũ wĩ hau mũndũ ũngĩenda kũnĩ support na wĩra o wothe atĩ wĩra ngĩruta nĩ ndutaga wĩra o wothe ũrĩa woneka no ũnginyĩre through namba yakwa ya thimũ nĩ 01 10 993 040 01 10 993 040 ũngĩhũra namba ĩyo no ũnginyĩre Aiga wĩra no wothe ũngĩruta gũtũĩ tangĩruta namba yaku ya thimũ marĩkũ ĩraruta ũ Zakari Zakari wacera Zakari wacera mwĩroreri ndĩramenya eroreri itũ inyuĩ nĩ mũrĩ ngoro cia tha na nĩ mũgĩteithagĩria 50 igana at least one
kindu angiria na kindu angigitumira ciana ciao kuria uguo mucii nigetha ithie na mbere na gukorwo cigigithoma kana ona cio cigagikorwo cigikigirika ni gia kuria ona kana gia kunywa. Tukirikiriria Zack, taringi ni undu uriku ungienda kuga kana taringi kwira mundu taringi ugereire gacira ta gaka gaku? Njuge for now ni adi kiuga atia because it is not easy. Yeah, sure. It is not easy. Tuonaga tũrũgano tũingĩ tũkaigua no tũtirĩ maũndũ mangĩ no mekĩke kana no matũkinyĩre tũrakwĩragwo maũndũ nĩ gũka mokaga. So me for now ndirĩ na ũndũ ingiuga wa kũũmĩrĩria mũndũ because ihinda igakinya maũndũ makwa matuĩke nĩ macoka as usual. Ngacoka haha ũguo hĩndĩ ĩyo that time nĩngakorwo na kahinda gakwa, hĩndĩ ĩyo no ngona ũndũ wa kũũmĩrĩria mũndũ. But for now ndirĩ na ũndũ ingiuga atĩ ingĩũria mũndũ atĩ no ndĩmũũmĩrĩrie. No ndũngĩaga kaũndũ ga kwĩra taringi mũciari wĩ hau ũtigĩte ciana ciake kana ũreciria gũkorwo agĩtiga ciana ciake, taringi ũkĩringithania na ũrĩa mamu wanyu amũtigire na maũndũ marĩa mũgereire maybe nĩ tondũ wa taringi gũtigwo nĩ mũciari waku kumagana na magũrũ? Mũciari wĩ hau ũngĩkorwo na rĩciria ta rĩu nĩ hau ũkorwo ũgĩtigĩra ciana, nĩ ta gũtigĩra ciana thĩna-inĩ because ũgũkorwo ũkiuga atĩ matikũgerera mathĩna no hĩndĩ ĩyo nĩguo maragera thĩna ũrĩa mũingĩ biũ tondũ their life has changed na mũtũrĩre wao watawanjia zero ta mũndũ ta ciana ici cikoragwo street-inĩ citirĩ aciari yani citirĩ andũ mangĩrĩrĩra so ũguo nĩtaguo watiga ciana icio. So ũngĩkorwo wĩ hau na rĩciria ta rĩu ndũkanetĩke kuona ciana atĩ nĩ ũkumaga ciana ũtige ciana ciaku cikĩrĩa thĩna. Ũguo tu nĩguo ingiuga. Sawa. Mũciria mwĩrori-inĩ wakĩigua angĩkorwo wĩ hau wanagĩa na rĩciria ta rĩngĩ rĩa kwĩgera ngero kana rĩa kuga rĩbu nyume mũciĩ ũyũ ndige nginya ciana ici, ciana wĩciarĩire, menya kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa ruo na mathĩna ma ciana ciaku. So nĩ kaba ũikare wĩrĩrĩre. Nĩ njiguaga thimo ĩmwe ya Gĩkũyũ ĩkiuga mwana no nyina, ona ti ithe, maigaga mwana no nyina. So we wĩ mũciari wa mũtumia reke onakorwo niĩ ndigĩtuĩkĩte mũciari ũguo ndĩkĩrĩ o mwana onani no nyende kwarĩria atumia ndĩmere reke tũgeragie kũrora rũciũ rwa ciana citũ kana kũrora mũtũrĩre wa ciana citũ gũkorwo hana atĩ rĩrĩa watua atĩ itua rĩa gwĩka ũndũ atĩ reke nyume ndige ciana ciakwa na nĩwaigua wamatiga mũciĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa kĩmũciĩ, nĩwakĩigua ciana ici ona uncles kana aunties matirĩ macoka gũkorwo hitha rĩngĩ magĩkorwo magĩcirora kana gũcioya maikarage nacio kana hihi gũgĩkorwo makĩmahengera ũteithio. Zack, tũrĩ o hau rĩ, hĩndĩ ĩno aciari your mom athiĩ rĩ, nĩwatwĩra kwĩna your uncles na your aunties, wanageria ta rĩngĩ kũmera mamu nĩ athire biũ tũtigana kũmuona na ciana citũ nĩ irateceka, kana wanageria ũndũ ta ũcio nĩgetha kuona kana nĩ magũgũteithia? Hatũrutageretie no hatirĩ ũteithio nyonaga. Wĩ kũrĩa mũciĩ gwa cũcũ Nyandarua? Ũguo naguo gũtirĩ, kũu no mayanko mokoragwo kuo ũcio nake reke njuge ndangĩhota ũrũgamo wake tu ndangĩhota gũteithĩrĩria no harĩa ahota sometimes nĩ arũgama harĩa ahota. Haya, nĩ sawa. Wenda tũkĩrĩkĩrĩria Zack, ũheane namba yaku o rĩngĩ na ũhoe mũndũ wĩ hau wĩra na tuone ũrĩa maũndũ magũgĩikara. Mũndũ wĩ hau ũgĩkorwo na wĩra ũtĩrĩ tangĩruta no ũginyĩre o rĩngĩ kũrĩ 01 10 993 040 o rĩngĩ nĩ 01 10 993 040 o wĩra o wothe handũ o hothe na tarĩngĩ no ũkĩre mũndũ wĩ mwena ũrĩkũ nĩgetha tarĩngĩ hihi mũndũ ũrakĩrorera wĩ tarĩngĩ matũra marĩ ũrĩ? Thaa ici ndĩikara Ruiru, bypass ya Ruiru nĩkuo ndĩraikara.
yeah. Aya sawa sawa. Thank you so much mundu gwitwo Zack, na pole sana ni ndiramenya rugano rwaku ni rwa rugombru muno na mwiroreri no wakigwa rugano ru ngigucokerera ringi mwanake uyu mamu wa wakorirwo akiuma mucii ni tondu wa ngucanio cia kimucii cigie migunda brothers na sister makirehe othogotha guo mamu wa wake oya maguru agithie ni miaka ena kuma riria mamu wa wakorirwo agithie. Zack agitugwo na ciana ciao niwe koretwo gicirera na no akigwa riria okire na guku akorirwo agiuka agietha handu ha guikara ndari nyumba aikaraga. By the way Zack atwira uthondekete handu handu nja niho agikoretwo athondekete na karatathi uguo niho akomaga na gwiciria ingiona time Zack no njuke nginya kurura haria wikaraga nituguthii na mbere na gukorwo tukiaraniria nawe nigetha ona tukionia mwiroreri one uhoro ria turariria uhoro ucio uhana atia. Na Zack akoretwo agietha wira akiheo wira handu wa mukawa agikara mieri igana ona ndaigana kurihwo akioya maguru agithie kuria thoko ya Githurai kiambiriria kwendia mbegu cia makorobia na cia maembe gwikinya handu msimu ucio ugithira na niho acokire gwikora niambiriria riu gukorwo agikomania na atumia nigetha one gia kuria na one kindu agitumira ciana ciao kuria guo ire. Ningi uhoro ucio arona maundu ni mathukire muno ndagitura na uhoro ucio no ta kindu kia Ngai tondu no igwa riu ena mieri 3 kuma atiga uhoro ucio na thaa ici ndakoretwo akiruta wira akoretwo akikuira andu tumirigwo karihwo gibao thate kiria ona akona onogwo ni 50 kana igana agatuma kuria uguo nigetha ciana ciao tondu nguririkania ciana ciao ni kuhostwo cihostitwo ihinda riu riothe ni miaka ena ciana ciao tamenya cikaraga ona mundu ucio ni kugeria geragia ni wikara na ciana stari ciao ihinda ria miaka ena. So kiriona atumagira madam ucio nigetha at least agakigurira ciana ciao irio maikara nake. Madam ucio tarigi watwira kiria urata wanyu hana atia na mundu ucio ikaraga na ciana cianyu? Akiriwa wajeririo gatene tondu mundu no kuruta utaginya wira ndaruta ginya wira uguo nyayaga ibaro uguo. Ni mundu mukuru kana okay ni mundu ikagite tumiaka uguo ni mundu kageria ngatho muno totiganiwe etagwo atia tambo mucokerie ngatho hari tago Mama Joy o hari uri gucokeria ngatho tondu tiganiwe o ndonge kwa street no wanguire tha atunyitirira na kahinda kau gothe nigwetwo nao haya ukaira gakwira kuhana ni unjiguaga kuoguo ya Ngai akurathime na kuongere matuku maiki ona kodi ndatuka gucokeria na ku no muthenya muna urikinya na no ngacokereria na ringi Ngai andiraniria taringi ndaumire ku tiguo ngacoka Ngai agitini. Wajoy emwena uriku wa Gatundu? Aya sawa sawa gwiciria hau niho tugukorwo tugikinyia rugano rwa Zack muthia mwiroreri no ngumenyithie no tugukorwo tukiaraniria nake uguo tumenye uria muturire gukorwo ukihana no nguhoe na tha muno tatua assume kana assume uyu ni brother yaku kana ni your son arakoretwo kigerera kaundu taka ona kana your brother kana your cousin ukoretwo kigorera ruo ru rwa muturire ucio ugakinya handu riu ona ni arekora ona tiritu arakomania na atumia nigetha mamuhengere magana macio 5 one gia kuria one gia gutumira ciana ciao kuria uguo tondu gutire mundu ungi ungikorwo kimateithia mamu wao ni umagarire ndoi kuria ri family members no akigwa nio marehire thogo uguo nigetha kinya mamu gituika ni agugithie. So ni no nguhoe na gitio muno agikorwo wina 50 yaku igana ria kuona gibao kindu kirukwiragwo no gibungo Zack ndaregete onaki nigetha mwanaki uyu agikorwo akiona muturire wake ugikorwo ugicenjia na nigetha ona meciria macio akoretwo namo magukorwo akiruta muoyo makorwo magithira makimweherera na nigetha muturire wake ukorwo ugithie na mbere. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kwirira video no kwambiriria o haria twambiriirie nginyagia thaa ici twakorwo tugikinyiria muthia tumana mwanake witagwo Zack rugano rwake no wakiruigwa uria rukihana na ngwire ni wega umunyitirire na kiria giothe ungikorwo nakio. Ni nditagwo Nyarari ya Murang'a nginyagia hindi wenge. Bye bye.